Mũthikĩrĩria, ngwĩhoka wĩ mwega harĩa ũrĩ. Mwathani nĩ akũrathimĩte ũgakinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra ngũkaribithie thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ harĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, icio tũciĩtaga lesson. Na mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa July, August na September mwaka wa 2025, tũrathoma ũhoro wĩgiĩ thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ Jiri Moskala, na Jiri Moskala nĩ professor mũnene wa mathomo ma ndini ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na nĩwe mũtongoria kana dean wa Seventh Day Adventist Theological Seminary, University ya Andrews kũrĩa Michigan, USA. Ĩno nĩ lesson ya kana, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya kana nĩ matũhũhũ kana mĩthiro. Matũhũhũ kana mĩthiro. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 19 nginya tarĩki 25 July mwaka ũyũ wa 2025. Mũthomi wa lesson ĩno nĩ Esther Wanjikũ, akoretwo agĩtũthomera wega mũno, na mũtabarĩri nĩ Mũratho wa Mũgane. Nĩ tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ithe witũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene, thengiũ mũno nĩ gũtũhe kamweke gaka tũngĩrora kiugo gĩaku, tũthikĩrĩrie, tũhe Roho waku Mũtheru atũtongorie, tũhote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ na matũgune na matwake kũrĩa guothe tũgũkorwo tũrĩ marehe kĩrathimo. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa thabatũ, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 19, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ matũhũhũ kana mĩthiro. Matũhũhũ kana mĩthiro. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thama mũgwanja kuma mũhari wa ĩnana nginya Thama 10 mũhari wa 29, Ndari 33 mũhari wa ĩna, Aroma 1 kuma mũhari wa 24 nginya wa 32, Thaburi 104 mũhari wa 27 na mũhari wa 28, Isaia 28 mũhari wa 2 na kuma mũhari wa 12 nginya wa 17, na Isaia 44 mũhari wa 9, mũhari wa 10 na kuma mũhari wa 12 nginya wa 17. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Thama 9 mũhari wa 35. Riugaga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũcio ngoro ya Firaũni yarĩ nyũmũ, na ndangĩarekereirie andũ a Isiraeli mathiĩ, o ta ũrĩa Jehova aarĩtie na kanua ka Musa. Mũthikĩrĩria. Mũrĩmi ũmwe nĩ aageragia gũtũma ndigiri yake ĩthiĩ, no nyamũ ĩyo ndĩetĩkagĩra. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mũrĩmi ũcio akĩoya rũthanju rũtungu akĩmĩgũtha na hinya. Agĩcoka akĩarĩria ndigiri ĩyo rĩngĩ, ĩrĩa yaambĩrĩirie gũthiĩ. Rĩrĩa mũndũ ũmwe oririe mũrĩmi ũcio nĩkĩ ũndũ ũcio warutire wĩra akĩmũcokeria ũũ, No nginya wambe ũtũme ĩgũthikĩrĩrie. Tũtekũrongoreria ũndũ o wothe mũndũ angiuga wĩgiĩ kũnyamarũra nyamũ, nĩ harĩ ũndũ wa bata ũraugwo haha, makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthama kwa Ahibirania kuuma Misiri. Musa nĩ aahetwo mawatho make na agĩthiĩ kwĩ Firauni na ciugo cia Ngai irĩ ngumo, Shalach et ami, ũguo nĩ kuuga rekereria andũ akwa mathiĩ. Ĩndĩ Firauni ndendaga kũreka andũ a Ngai mathiĩ. Hatirĩ handũ o na ha Maandĩko Matheru mataaragĩria cararũkũ nĩkĩ Firauni atendaga, thengia ya ũgwati wa mbaara ya mbũtũ ĩrĩa andũ a Misiri meetigagĩra Ahibirania nĩ mangĩambĩrĩirie, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thama 1, mũhari wa 10. Kwahotekeka, ta ũrĩa kaingĩ gũkoragwo ũkombo-inĩ nĩ ũhoro wa wonjoria. Marĩ aruti wĩra maarĩhagwo mũcara mũnini na kwoguo ndendaga gũte moguni ma wonjoria marĩa ngombo ici ciamũheaga. Kwoguo nĩ aabataraga kũiguithio ti no ũguo tu athikĩrĩrie, no nginyagia agarũrũo meciria make. Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Jumabiri, Mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 20 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ Ngai akĩng'ethanĩra na ngai ingĩ. Ngai akĩng'ethanĩra na ngai ingĩ. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 7 kuma mũhari wa 8 nginya wa 15, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ mathomo marĩkũ marĩ haha mũng'ethanĩro-inĩ wa mbere gatagatĩ wa Ngai wa Ahibirania na ngai cia Misiri? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 7 kuma mũhari wa 8 nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ, Jehova akĩra Musa na Haruni atĩrĩ, Rĩrĩa Firaũni arĩmwĩra atĩrĩ, 'Ringai kĩama, nawe Musa wĩre Haruni atĩrĩ, 'Oya rũthanju rwaku ũrũikie thĩ o hau mbere ya Firaũni, naruo rũtuĩke nyoka. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Haruni magĩthiĩ kũrĩ Firaũni, nao magĩĩka o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ Jehova. Haruni agĩikia rũthanju rwake thĩ mbere ya Firaũni na anene ake, naruo rũgĩtuĩka nyoka. Nake Firaũni agĩĩta andũ arĩa oogĩ o na ago, na aringi ciama a Misiri, nao magĩĩka o ũguo magĩtũmĩra maũgĩ mao ma ũgo. O mũndũ agĩikia rũthanju rwake thĩ na rũgĩtuĩka nyoka. No rũthanju rwa Haruni rũkĩmeria thanju ciao. No rĩrĩ, ngoro ya Firaũni ĩkĩũma, nake akĩrega kũmaigua, o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Ngoro ya Firaũni ndĩngĩororoa. Nĩaregete kũrekereria andũ mathiĩ. Nĩũgũthiĩ kũrĩ Firaũni rũciinĩ agĩthiĩ rũũĩ. Weterere mũcemanie nake hũgũrũrũ-inĩ cia Rũũĩ rwa Nili, na ũthiĩ na rũthanju rũrĩa rwagarũrũkĩte rũgatuĩka nyoka. Mbaara iria ciarĩ ciũke ciarĩ ikorũo irĩ gatagatĩ wa Ngai mũtũũra muoyo na ngai cia Misiri. Ũndũ ũrĩa wathũkirie maũndũ mũno nĩ gũkorũo atĩ Firauni augaga o nake mwene aarĩ ũmwe wa ngai icio. Mwathani ndaarũire na andũ a Misiri, no nĩ na ngai ciao. Andũ a Misiri maahoyaga makĩria ma ngai 1500. Maandĩko ma Bibilia nĩ maugaga wega atĩ, Nĩngatuĩra ngai cia bũrũri wa Misiri ciothe ciira. Niĩ nĩ niĩ Mwathani. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thama 12, mũhari wa 12. Thutha ũcio ũndũ ũyũ nĩ ũtĩtĩrithagio o rĩngĩ, na haha nĩ hĩndĩ ĩrĩa rũgendo rwa Isiraeli kuuma Misiri rwacokagĩrũo. Nĩ gũkorũo Mwathani nĩatuĩrĩire ngai ciao cira. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 33, mũhari wa 4. Mũhiano wa ituĩro rĩrĩ harĩ ngai ciao wonanirio wega nĩ kĩama gĩa kũgarũra rũthanju rũgĩtuĩka nyoka, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 7 kuuma mũhari wa 9 nginya wa 12. Misiri ngai yetagwo Wadjet yahaananĩtio na itarara na yarũgamĩrĩire wathani wa Misiri ya mũhuro. Rũũri rwa itarara nĩ rwonekanaga kĩraũni-inĩ kĩa Firauni, rũũri rwa hinya wake, ũngai, ũthamaki na ũnene wa ũngai, tondũ ngai ĩno nĩ yaminjagĩria thũ ciake thumu wayo. Makĩria ya ũguo andũ a Misiri metĩkĩtie atĩ nyoka ĩno nĩ ĩngĩonereirie Firauni njĩra thutha wa gũkua. Rĩrĩa rũthanju rwa Haruni rwatuĩkire nyoka na ĩkĩrĩa nyoka icio ingĩ ciothe mbere ya mũthamaki, hinya wa Ngai mũtũũra muoyo igũrũ rĩa ũragũri na ũrogi wa Misiri nĩwonekanire. Rũũri rwa hinya wa Firauni nĩrwahootirwo, na Musa na Haruni makĩrũkumbacĩria na moko mao. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 7, mũhari wa 12 na mũhari wa 15. Kũng'ethanĩra kwa mbere nĩ kwonanirie hinya wa wathani wa Ngai igũrũ rĩa Misiri. Musa ta mũrũgamĩrĩri wa Ngai aarĩ na hinya gũkĩra ngai, nĩyo Firauni we mwene. Ningĩ nĩ ũndũ wa bata kuona atĩ andũ a Misiri ya tene maatuĩte ngai yarĩ nyoka yetagwo Neheb-kau ĩrĩa ĩnyitithanagia maroho theru, ya kwendwo, na gũthathaiyo. Kũringana na ng'ano ciao, ngai ĩno yarĩ nyoka yarĩ na hinya mũingĩ tondũ nĩ yameretie matarara 7. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ amenyithirie andũ a Misiri atĩ we ti ngai ĩyo, nĩ arĩ hinya na wathani. Thutha wa kũng'ethanĩra kwa hinya ũguo, nĩ maahotire gũtaũkĩrũo ndũmĩrĩri ĩno oro hĩndĩ ĩyo na njĩra ya mwanya. Mũthikĩrĩria, tũngĩtĩkĩria Mwathani athamake atĩa igũrũ rĩa ngai ingĩ o ciothe cimathaga gũthamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 7 kana Julaĩ tarĩki 21, Mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Nũũ womirie ngoro ya Firaũni? Nũũ womirie ngoro ya Firaũni? Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 7, mũhari wa 3, wa 13, wa 14 na wa 22, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Tũtaũkagĩrũo maandĩko maya atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 7 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 3. Ugaga atĩrĩrĩ, no nĩ ngũtũma ngoro ya Firaũni yũme, na o na ndaingĩhia ciama ciakwa na morirũ gũkũ bũrũri wa Misiri-rĩ, ndakamũigua. Naguo mũhari wa 13 ũkauga atĩrĩ, no rĩrĩ, ngoro ya Firaũni ĩkĩũma, nake akĩrega kũmaigua o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Naguo wa 14 ũkauga atĩrĩ, ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ngoro ya Firaũni ndĩngĩororoa, nĩaregete kũrekereria andũ mathiĩ. Mũhari wa mũico tũgũthoma nĩ wa 22. Ugaga atĩrĩrĩ, no aringi ciama a bũrũri wa Misiri magĩka maũndũ o ta macio na ũndũ wa maũgĩ mao ma ũgo. Nayo ngoro ya Firaũni ĩkĩũma, akĩrega kũigua Musa na Harũni o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Mũthikĩrĩria, maita 9 thĩinĩ wa Thama Ngai eragwo nĩwe womirie ngoro ya Firaũni, na nĩmo maya: Thama 4, mũhari wa 21, Thama 7, mũhari wa 3, Thama 9, mũhari wa 12, Thama 10, mũhari wa mbere, wa 20 na wa 27, Thama 11, mũhari wa 10, na Thama 14, mũhari wa 4 na wa 8. Na no ũrore ona Aroma 9, mũhari wa 17 na mũhari wa 18. Maita mangĩ 9 Firaũni nĩerĩkanaga nĩomirie ngoro yake we mwene, na ũkũmarora thĩinĩ wa Thama 7, mũhari wa 13, wa 14 na wa 22, Thama 8, mũhari wa 15, wa 19 na wa 32, na Thama 9, mũhari wa 7, wa 34 na wa 35. Nũũ womirie ngoro ya Firaũni? Nĩ Ngai kana nĩ Firaũni we mwene? He bata kuona atĩ thĩinĩ wa rũgano rwa Thama rwa mĩthiro ĩrĩa 10, o mũthiro harĩ ya mbere 5, Firaũni arĩ wika nĩwe womirie ngoro yake. Kwoguo nĩwe womirie ngoro yake. Ĩndĩ kuma mũthiro wa 6 gũthiĩ na mbere maandĩko ma Bibilia maugaga nĩ Ngai womirie ngoro ya Firaũni, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 9 mũhari wa 12. Ũrĩa ũhoro ũyũ wothe ũrauga nĩ atĩ Ngai nĩekĩrire hinya kana akĩrikĩria itua rĩa Firaũni we mwene, gĩĩko gĩake gĩa kwĩyendera, o ta ũrĩa Ngai erĩte Musa nĩageka thĩinĩ wa Thama 4 mũhari wa 21. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga Ngai atũmire mĩthiro ya gũteithia Firaũni na kũmũruta nduma-inĩ na mahĩtia-inĩ iria ciarĩ meciria-inĩ make. Ngai ndombire ũũru mwerũ ngoro-inĩ ya Firaũni. Handũ ha ũguo nĩ kũneana aneanire Firaũni kũrĩ merirĩria make moru. Amũtigire atarĩ na wega wa Ngai wa kũmũgitĩra na kwoguo akĩmũtirika ũũru-inĩ wake. Tũkũrora Aroma 1 kuma mũhari wa 24 nginya wa 32, no haha tũkwamba gũkinyia wa 27. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre merirĩria mao moru marĩa ngoro ciao cieriragĩria, o na mekage maũndũ ma ũmaraya ma kwagithia mĩĩrĩ yao gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩmakũũranirie ũhoro ũrĩa wa ma wa Ngai na maheeni, makĩhoya na magĩtungatĩra indo iria ciombirwo handũ ha gũtungatĩra Mũciũmbi, o ũcio wa kũgoocagwo nginya tene. Ameni. Tondũ wa ũguo-rĩ, Ngai nĩamarekereirie marũmagĩrĩre merirĩria mao moru ma maũndũ ma thoni. O na andũ-a-nja ao nĩamakũũranirie mũtugo wao ũrĩa wa ndũire na ũrĩa ũtarĩ wa ndũire. O nao arũme o ũndũ ũmwe nĩmatiganĩirie mũtugo wao ũrĩa wa ndũire na andũ-a-nja, magakanagwo nĩ merirĩria mao ma kwĩriranĩria o ene. Arũme magĩĩka ciĩko cia ũũra-thoni na arũme arĩa angĩ, nao nĩmegwatĩire thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ene iherithia rĩrĩa rĩmagĩrĩire nĩ ũndũ wa waganu ũcio wao. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Aroma 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 28. Tũrĩkĩrĩrie na wa 32. Riugaga atĩrĩrĩ, na makĩria ma ũguo-rĩ, tondũ mationire bata wa gũtũũra mamenyete Ngai, nake akĩmarekereria magĩe na meciria ma ũmaramari, mekage maũndũ marĩa matagĩrĩirũo nĩ gwĩkwo. Nao makĩiyũrũo nĩ waganu wa mĩthemba yothe, ũũru, na ũkoroku, na meciria ma ũmaramari. Makĩiyũrũo nĩ ũiru, na ũragani, na ngũĩ, na maheeni, na rũmena. Magatuĩka andũ a mũhuhu na acambania, na athũũri Ngai na acinũrani, na egathi na etĩĩi, mathugundaga njĩra cia gwĩka ũũru, na andũ matangĩathĩkĩra aciari ao. Nao ti akuũku wega, na matitĩaga ũhoro ũrĩa mũrĩkanĩre, na nĩ oru mũno na matirĩ tha. Na o na gũtuĩka nĩ moĩ watho wa ũthingu wa Ngai atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirũo nĩ gũkua, to gũthiĩ maathiaga na mbere na gwĩka maũndũ macio tu, no nĩ metĩkanagia na andũ arĩa mekaga maũndũ macio. Mũthikĩrĩria, Firauni arĩ na wĩyathi wa gũtua matua. Nĩ angĩathurire gwĩtĩkĩra kana kũrega Ngai, na aathurire kũrega. Mathomo haha nĩ monekaga wega. Nĩ tũheetwo ũhoti wa gũthuura wega na ũũru, wathĩki kana ũremi. Kuuma Lucifer matu-inĩ, nginya Adamu na Hawa mũgũnda-inĩ wa Edeni, nginya Firauni Misiri, na nginya kũrĩ ithuĩ ũmũthĩ, kĩrĩa twathuura tũthuuraga muoyo kana gĩkuũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Gũcokerithia Maathani 30 mũhari wa 19. Ngerekano, Ta hũũra mbica riũa rĩkĩarĩra thiagĩ na rĩũmba. Thiagĩ nĩ gũtweka ĩtwekaga, narĩo rĩũmba rĩkooma. Ũrugarĩ wa riũa nĩ ũiganaine harĩ indo ici cierĩ, no nĩ maũndũ merĩ ngũrani mekĩkaga nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũyũ, na maumĩrĩra merĩ ngũrani. Maumĩrĩra maringanaga na kĩrĩa gĩthondekete indo ici. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ Firauni, mũndũ no auge kwaringanaga na muonere wake wa Ngai na andũ ake. Mũthikĩrĩria, hihi nĩ matua marĩkũ ma wĩyathi waku ũgũtua mũthenya ũmwe kana ĩigana ũna ĩgũka? Angĩkorũo nĩ ũĩ itua rĩrĩa rĩagĩrĩire-rĩ, ũngĩĩhaarĩria atĩa kũrĩtua? Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Jumaine, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 22, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ mĩthiro ĩtatũ ya mbere. Mĩthiro ĩtatũ ya mbere. Mĩthiro ĩrĩa ikũmi ya Misiri ndĩarongoreirio andũ a Misiri, no nĩ ngai ciao. O mũthiro nĩ wahutagia narĩ ngai ĩmwe. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama mũgwanja kuma mũhari wa 14 nginya Thama 8 mũhari wa 19, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ kĩahanĩkire mĩthiro-inĩ ĩno? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama mũgwanja kuma mũhari wa 14 na haha tũkwamba tũkinyie wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ, Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ngoro ya Firauni ndĩngĩororoa, nĩaregete kũrekereria andũ mathiĩ. Nĩũgũthiĩ kũrĩ Firauni rũcinĩ agĩthiĩ rũũĩ. Weterere mũcemanie nake hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Nili, na ũthiĩ na rũthanju rũrĩa rwagarũrũkĩte rũgatuĩka nyoka. Ũcoke ũmwĩre atĩrĩ, 'Jehova o we Ngai wa Ahibirania nĩandũmĩte ngwĩre ũũ, Rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makandungatĩre marĩ werũ-inĩ. No nginya rĩu nĩũregete gũthikĩrĩria. Jehova ekuuga atĩrĩ, Ũndũ ũyũ nĩguo ũgũtũma ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngũgũtha maĩ ma Rũũĩ rwa Nili na rũthanju rũrũ rũrĩ guoko-inĩ gwakwa, namo magarũrũke matuĩke thakame. Thamaki iria irĩ thĩinĩ wa Rũũĩ rwa Nili nĩ igũkua, naruo rũũĩ rũnunge. Andũ a Misiri maremwo nĩ kũnyua maĩ maruo. Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ĩra Harũni atĩrĩ, 'Oya rũthanju rwaku na ũtambũrũkie guoko igũrũ rĩa maĩ ma bũrũri wa Misiri, na igũrũ rĩa tũrũũĩ na mĩtaro, na tũmaria o na kũrĩa guothe kũhingĩrĩrie maĩ, nakuo guothe gũtuĩke thakame. Thakame ĩkaiyũra kũndũ guothe bũrũri wa Misiri, o na kũu ndoo-inĩ cia mĩtĩ na mĩtũngi-inĩ ya mahiga. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama, na haha tũkwambĩrĩra na Thama mũgwanja, kuma mũhari wa 20 nginya wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ, Musa na Haruni magĩka o ũrĩa Jehova aathanĩte. Agĩkĩambararia rũthanju rwake, arĩ mbere ya Firauni na anene ake, nake akĩgũtha maĩ ma Rũũĩ rwa Nili, namo maĩ mothe makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame. Thamaki iria ciarĩ Rũũĩ rwa Nili igĩkua, naruo rũũĩ rũkĩnunga ũũru mũno nginya andũ a bũrũri wa Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ maruo. Bũrũri wa Misiri wothe ũkĩiyũra thakame. No aringi ciama a bũrũri wa Misiri magĩka maũndũ o ta macio na ũndũ wa maũgĩ mao ma ũgo, nayo ngoro ya Firauni ĩkĩũma, akĩrega kũigua Musa na Haruni o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Handũ ha kũigua-rĩ, akĩhũndũka agĩthiĩ nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki, na ndaigana kũrũmbũiya ũhoro ũcio ngoro-inĩ yake. Nao andũ othe a Misiri makĩenja ithima gũkuhĩ na Rũũĩ rwa Nili nĩguo mone maĩ ma kũnyua, tondũ matingĩahotire kũnyua maĩ ma rũũĩ rũu. Mĩthenya 7 nĩ yahĩtũkire thutha wa Jehova kũgũtha maĩ ma Nili. Rĩu tũkwambĩrĩria ibuku rĩa Thama 8, na haha tũgũthoma mũhari wa mbere na wa ĩĩrĩ. Riugaga atĩrĩrĩ, Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Thiĩ kũrĩ Firauni ũmwĩre atĩrĩ, 'Jehova oigĩte ũũ, Rekereria andũ akwa mathiĩ, nĩgetha makandungatĩre. Ũngĩrega kũmarekereria mathiĩ, nĩ ngũhũũra bũrũri waku wothe na mũthiro wa ciũra. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 8, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 3 tũkinyie wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ, Rũũĩ rwa Nili rũkũiyũra ciũra. Igũũka ciambate o nginya nyũmba yaku ya ũthamaki, o na nyũmba yaku ya toro o nginya ũrĩrĩ waku igũrũ, itonye nyũmba cia anene aku, o na irũgĩrĩre andũ aku o ene. Ikorũo kuo o na mariiko-inĩ maku na mĩharatĩ-inĩ ya gũkandĩrwo mũtu. Ciũra icio ikũrũgĩrĩre, na irũgĩrĩre andũ aku o na anene aku. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ĩra Haruni atĩrĩ, 'Tambũrũkia guoko gwaku na rũthanju igũrũ rĩa tũrũũĩ, na mĩtaro, na tũmaria, ũtũme ciũra ciũke bũrũri-inĩ wa Misiri. Nĩ ũndũ ũcio Haruni agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa maĩ ma bũrũri wa Misiri, nacio ciũra ikiumĩra ikĩiyũra bũrũri. No aringi ciama a bũrũri wa Misiri magĩka maũndũ o ta macio na ũndũ wa maũgĩ mao ma ũgo, o nao magĩtũma ciũra ciũke bũrũri wa Misiri. Firauni agĩta Musa na Haruni akĩmeera atĩrĩ, Hoyai Jehova anjehererie na ehererie andũ akwa ciũra ici, na nĩ ngũrekereria andũ anyu mathiĩ makarutĩre Jehova magongona. Musa akĩra Firauni atĩrĩ, Wee nĩwe ngũhe gĩtĩo gĩa gũtua ihinda rĩa gũkũhoera, wee na anene aku o na andũ aku, nĩguo inyuĩ na nyũmba cianyu mwehererũo nĩ ciũra, itigare o iria irĩ thĩinĩ wa Rũũĩ rwa Nili. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 8, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 10 tũrĩkĩrĩrie na wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ, Firauni akiuga atĩrĩ, Mũkaahoera rũciũ. Nake Musa akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩ gũtuĩke ũguo woiga, nĩgetha ũmenye atĩ gũtirĩ mũndũ ũhaana ta Jehova Ngai witũ. Ciũra nĩ cigũkweherera na ciehere nyũmba ciaku, cieherere anene aku na andũ aku, itigare o iria irĩ Rũũĩ-inĩ rwa Nili. Na rĩrĩa Musa na Haruni meehereire Firauni, Musa agĩkaĩra Jehova ũhoro wĩgiĩ ciũra iria aarehithĩirie Firauni. Nake Jehova agĩka o ũrĩa Musa aahoete. Ciũra iria ciarĩ nyũmba na iria ciarĩ nja na iria ciarĩ mĩgũnda igĩkua. Ikĩũnganio ikĩigwo irũndo, nacio ikĩnungia bũrũri. No rĩrĩa Firauni onire atĩ marĩ kũhoorerũo nĩ thĩna-rĩ, akĩũmia ngoro na akĩrega kũigua Musa na Haruni o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ĩra Haruni atĩrĩ, 'Tambũrũkia rũthanju rwaku ũgũthe rũkũngũ rũrĩa rũrĩ thĩ, na bũrũri-inĩ wothe wa Misiri-rĩ, rũkũngũ rũu rũgũtuĩka rwagĩ. Nao magĩka ũguo. Na rĩrĩa Haruni aatambũrũkirie guoko anyitĩte rũthanju-rĩ, agũtha rũkũngũ naguo, rwagĩ rũgĩtambĩrĩra andũ na nyamũ. Rũkũngũ ruothe bũrũri-inĩ wa Misiri rũgĩtuĩka rwagĩ. No hĩndĩ ĩrĩa aringi a ciama a bũrũri wa Misiri maageririe kũrehe rwagĩ na maũgĩ mao ma ũgo-rĩ, nĩ maaremirũo. Naruo rwagĩ rũgĩtambĩrĩra andũ na nyamũ. Aringi acio a ciama makĩra Firauni atĩrĩ, Ũyũ nĩ hinya wa kĩara kĩa Ngai. No Firauni akĩũmia ngoro akĩrega kũigua, o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Ngai nĩ eerire Musa atĩ mĩario yake na Firauni nĩ ĩngĩarĩ mĩritũ na hakuhĩ ĩreme, Thĩinĩ wa Thama mũgwanja mũhari wa 14. Ĩndĩ Ngai nĩendaga kwĩguũria kwĩ Firauni na kũrĩ Amisiri. Kwoguo agĩtua itua kũmaarĩria na njĩra ĩrĩa mangĩataũkĩirũo. Ningĩ Ahibirania nĩ mangĩagunĩkire na kũng'ethanĩra gũkũ tondũ nĩ mangĩamenyire mangĩ maingĩ megiĩ Ngai wao. Mũthiro wa mbere warongoreirio Hapi, ngai ya rũũĩ rwa Nili, thĩinĩ wa Thama mũgwanja kuma mũhari wa 17 nginya wa 25. Ũtũũro kũu Misiri wahũthagĩra maĩ ma Nili tu. Harĩa haarĩ maĩ haarĩ ũtũũro. Maĩ nĩmo maarĩ kĩhumo kĩa muoyo, kwoguo nĩ maathondekire ngai yao Hapi na makĩmĩthathaiya ĩrĩ ta mũheani wa muoyo. Nĩ ma atĩ Ngai mũtũũra muoyo nowe kĩhumo kĩa muoyo, mũũmbi wa indo ciothe hamwe na maĩ na irio, na no ũrore ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici, Kĩambĩrĩria ĩmwe, mũhari wa mbere na wa ĩĩrĩ, na kuuma mũhari wa 20 nginya wa 22, Thaburi 104, mũhari wa 27 na wa 28, Thaburi 136, mũhari wa 25, Johana 11, mũhari wa 25, na Johana 14, mũhari wa 6. Kũgarũra maĩ magĩtuĩka thakame kwarĩ rũũri rwa kũgarũra ũtũũro ũtuĩke gĩkuũ. Hapi ndĩahotire kũheana na kũgitĩra ũtũũro. Maũndũ maya no meekirũo kũgerera hinya wa Mwathani. Ngai nĩ aacokire akĩhe Firauni mweke ũngĩ. Handũ ha ũtũũro, Rũũĩ rwa Nili rwarutire ciũra, iria riita rĩrĩ Amisiri maathire kwĩ ngai ya ciũra yetagwo Heket, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thama inyanya, kuuma mũhari wa mbere nginya wa 15, magĩthiĩ na guoya na rũmena. Mendaga gũciniina. Ihinda rĩrĩa mũthiro ũyũ waninirũo, rĩonanagia atĩ hinya wa Ngai noguo warehete mũthiro ũyũ. Mũthiro wa gatatũ nĩguo ũtaarĩirio hanini mũno thĩinĩ wa Thama inyanya kuuma mũhari wa 16 nginya wa 19. Mũthemba wa tũtambi haha na Kĩhibirania kinim ndũmenyekaga wega kana nĩ ngi, rwagĩ, ngũha, kana ndaa. Mũthiro ũyũ werekeirio ngai yetagwo Geb, ngai ya Misiri ya thĩ. Kuuma rũkũngũ-inĩ, gũcokerwo kwa ng'ano cia Bibilia, Ngai nĩ ombire ngi iria ciaiyũrire thĩ yothe. Maremwo nĩ kũringa kĩama ta gĩkĩ tondũ no Ngai tu ũngĩheana muoyo, aragũri maugire gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai thĩinĩ wa Thama inyanya mũhari wa 19. Ĩndĩ Firauni no aaregire kũiguithĩka. Mũthikĩrĩria, wĩcũranie ũrĩa ngoro ya Firauni yarĩ nyũmũ. Kũrega gũthikĩrĩria Ngai rĩngĩ na rĩngĩ no gũthũkia gwathũkirie maũndũ makĩria. Nĩ mathomo marĩkũ me haha ma o ũmwe witũ megiĩ ũrĩa tũregaga gũthikĩrĩria Ngai kaingĩ? Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Njumatano, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 23, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumatano ĩno nĩ ngi, mahiũ na mahũha. Ngi, mahiũ na mahũha. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama inyanya kuma mũhari wa 20 nginya Thama kenda mũhari wa 12, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Rũgano rũrũ rũtũrutaga atĩa igũrũ rĩa thengia ya ũrĩa mawĩko ma Ngai marĩ ma hinya na riri, andũ no marĩ wĩyathi wa kũmũrega? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama inyanya, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 20 tũkinyie wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ, Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Ũkĩra rũcinĩ tene uumĩrĩre Firauni agĩthiĩ Rũũĩ rwa Nili ũmwĩre atĩrĩ, 'Jehova ekuuga ũũ, Rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makandungatĩre. Ũngĩaga kũreka mathiĩ-rĩ, ngũkũrehera mĩrumbĩ ya ngi, ndehere anene aku na andũ aku, o na ndĩcirehe nyũmba-inĩ cianyu. Nyũmba cia andũ a Misiri ikũiyũra ngi, o na ningĩ ciyũre thĩ kũrĩa guothe marĩ. No rĩrĩ, mũthenya ũcio ngeeka ũndũ ũrĩ ngũrani bũrũri-inĩ wa Gosheni, kũrĩa andũ akwa matũũraga. Gũtikagĩa na mĩrumbĩ ya ngi kũu, nĩgetha ũmenye atĩ niĩ, Jehova, ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩngekĩra ngũrani gatagatĩ ka andũ akwa na aku. Rũciũ nĩrĩo kĩama gĩkĩ gĩgekĩka. Noguo noguo Jehova eekire. Ngi mĩrumbĩ mĩnene ĩkĩiyũra nyũmba ya ũthamaki ya Firauni, na igĩtonya nyũmba cia anene ake, naguo bũrũri wa Misiri wothe ũkĩanangwo nĩ ngi icio. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 8, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 25 nginya wa mũico wa 32. Riugaga atĩrĩrĩ, ningĩ Firauni agĩĩta Musa na Haruni akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mũkarutĩre Ngai wanyu iruta gũkũ bũrũri-inĩ. No Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Gũtingĩagĩrĩra gwĩka ũguo. Magongona marĩa tũkũrutĩra Jehova Ngai witũ nĩmekuonekana marĩ magigi nĩ andũ a Misiri. Tũngĩkĩruta magongona marĩ magigi maitho-inĩ mao-rĩ, githĩ mũtigũtũhũũra na mahiga nyuguto? No nginya tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ tũkarutĩre Jehova Ngai witũ magongona o ta ũrĩa atwathĩte. Firaũni akiuga atĩrĩ, Nĩngũmũrekereria mũthiĩ mũkarutĩre Jehova Ngai wanyu magongona werũ-inĩ, no mũtigathiĩ kũraya mũno. Na rĩu hooerai. Musa agĩcookia atĩrĩ, Ndarĩkia kuuma harĩwe nĩngũhooya Jehova, na rũciũ ngi nĩikoima kũrĩ Firaũni na anene ake na andũ ake. No ũkĩmenyerere atĩ Firaũni ndageke ũndũ wa kũheenania rĩngĩ, na ũndũ wa kwaga kũrekereria andũ mathiĩ makarutĩre Jehova magongona. Musa agĩkiuma harĩ Firaũni akĩhooya Jehova, nake Jehova agĩĩka ũrĩa Musa aamũhooire. Nacio ngi ikĩeherera Firaũni na anene ake, na andũ ake, na gũtirĩ ngi yatigarire. No rĩrĩ, o na ihinda rĩrĩ Firaũni akĩũmia ngoro yake akĩrega kũrekereria andũ mathiĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama, na haha tũgũthoma Thama 9, kuuma mũhari wa 1 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Thiĩ kũrĩ Firaũni ũkamwĩre atĩrĩ, 'Jehova o we Ngai wa Ahibirania ekuuga ũũ, Rekereria andũ akwa mathiĩ, nĩgeetha makandungatĩre. Ũngĩrega kũmarekereria na ũthiĩ na mbere kũmarigĩrĩria-rĩ, guoko kwa Jehova nĩgũkũrehithĩria ũhiũ waku ũrĩa ũrĩ ũrĩithio-inĩ mũthiro mũũru mũno, kũrĩ mbarathi cianyu na ndigiri, na ngamĩĩra na ng'ombe cianyu, na ng'ondu na mbũri. No Jehova nĩagekĩra ngũũrani gatagatĩ ka ũhiũ wa andũ a Isiraeli na andũ a Misiri, nĩgeetha gũtikagĩe nyamũ ya Mũisiraeli ĩgũkua. Jehova agĩtua ihinda na akiuga atĩrĩ, Rũciũ Jehova nĩageeka ũndũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ Jehova agĩgĩka o ũguo. Ũhiũ wothe wa andũ a Misiri ũgĩkua, no gũtirĩ nyamũ o na ĩmwe ya Mũisiraeli yakuire. Firaũni agĩtũma andũ magatuĩrie ũhoro, nao makĩona atĩ gũtiarĩ nyamũ o na ĩmwe ya andũ a Isiraeli yakuĩte. No rĩrĩ, ngoro yake ndĩororoire na ndaigana kũrekereria andũ mathiĩ. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa na Harũni atĩrĩ, Oyai ngundi cia mbiro kuuma riiko rĩrĩa inene, nake Musa amĩikie igũrũ mbere ya Firaũni. Mbiro ĩyo nĩĩgatuĩka rũkũngũ rũhinyu, naruo rũiyũre bũrũri wothe wa Misiri, rũcooke rũtuĩke mahũha ma ironda mĩĩrĩ-inĩ ya andũ na ya nyamũ bũrũri-inĩ ũcio wothe. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 9, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 10 tũrĩkĩrĩrie na wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio magĩkĩoya mbiro kuuma riiko inene, makĩrũgama mbere ya Firaũni. Musa akĩmĩikia igũrũ, namo mahũha ma ironda makiumĩra mĩĩrĩ-inĩ ya andũ o na ya nyamũ. Aringi ciama a Misiri matingĩahotire kũrũgama mbere ya Musa nĩ ũndũ wa mahũha marĩa maarĩ namo, hamwe na andũ othe a bũrũri wa Misiri. No Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni akĩrega kũigua Musa na Harũni, o ta ũrĩa Jehova eerĩte Musa. Mũthikĩrĩria, ngai ya Misiri yetagwo Uatchit, yarĩ ngai ya ngi cia maaĩ mariku na maria. Nayo ngai Khepri, ya riũa rĩkĩratha, ũũmbi na gũciarwo rĩngĩ, yonanagio ĩrĩ na mũtwe wa nding'oing'o. Ngai ici nĩciahootirwo nĩ Mwathani. Rũgano-inĩ rũrũ rũrĩa rwĩ Thama 8 kuuma mũhari wa 20 nginya wa 24, andũ a Misiri makĩnyamarĩka-rĩ, Ahibirania nĩmagitĩirwo. O na gũtirĩ mũthiro ũngĩ wamahutirie. Ningĩ maya mothe rĩarĩ igeria rĩa Ngai kũrĩ Firaũni amenye atĩ nĩ niĩ Mwathani ndĩraruta wĩra bũrũri-inĩ ũyũ, ta ũrĩa augĩte thĩinĩ wa Thama 8 mũhari wa 22. Nĩ ũndũ ũcio Firaũni akĩambĩrĩria gwĩtetera. Hatirĩ nganja maũndũ nĩ maambĩrĩirie kũritũha. Nĩetĩkĩrĩte Aisiraeli mahoe Ngai wao na mamũrutĩre magongona, no nĩ marĩ bũrũri wa Misiri tu, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama inyanya mũhari wa 25. Maũndũ marĩa endaga matingĩahingirio, amu nyamũ imwe cieragwo nĩ theru bũrũri-inĩ wa Misiri na gũciruta magongona-inĩ nĩ kũngĩareheire Ahibirania mbaara. Ningĩ ũyũ tiguo warĩ mũbango wa Ngai harĩ andũ a Isiraeli. Mũthiro ũrĩa warũmĩrĩire wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama kenda kuuma mũhari wa mbere nginya wa mũgwanja wagũmĩire mahiũ. Hathori, ngai ya Misiri ya wendo na ũgitĩri, yacongetwo na mũtwe wa ng'ombe. Ngai ya gĩcango kĩa ndegwa nĩyo Apis, nĩ yoĩkaine mũno na nĩ yaheetwo gĩtĩo mũno bũrũri-inĩ wa Misiri. Kwoguo mũthiro-inĩ ũyũ wa gatano ngai ingĩ nene nĩ ciahootirũo rĩrĩa mahiũ ma Misiri maakuire. Mũthiro-inĩ wa gatandatũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama kenda kuuma mũhari wa ĩnana nginya wa 12, kũhootwo kaimana kwa Isis, ngai ya ndawa, ũragũri na ũũgĩ, nĩ kwahanĩkire. Ningĩ nĩ tuonaga kũhootwo kwa ngai ta Sekhmet, ngai ya mbaara na ing'ũki, na Imhotep, ngai ya ndawa na kũhonia. Nĩ ciaremirũo nĩ kũgitĩra arũmĩrĩri a cio. Ũndũ ũrĩa ũterĩgĩrĩirũo nĩ atĩ rĩu o na aragũri na arogi maarĩ ahinyĩrĩrĩku ũũ atĩ matingĩahotire gũthiĩ igooti-inĩ, ũndũ ũrĩa wonanagia matingĩetiririe Mũũmbi wa thĩ na igũrũ. Ihinda rĩa mbere rũgano-inĩ rũrũ rwa mĩthiro ikũmi he gĩcigo kiugaga atĩ Mwathani nĩomirie ngoro ya Firaũni thĩinĩ wa Thama kenda mũhari wa 12. Ona ũhoro ũyũ ũrĩ wa kũhĩngĩca mũndũ atĩa, wataũkwo wega nĩ ũguũranagĩria rĩngĩ atĩ Mwathani nĩetĩkagĩria tũng'ethanĩre na maumĩrĩra ma kũmũrega. Mũthikĩrĩria, thĩna wa Firaũni ndwarĩ wa ũũgĩ. Aarĩ na ũira mũiganu wa gũtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. No warĩ thĩna wa ngoro. Ũndũ ũyũ wagĩrĩirũo nĩ gũtwĩra atĩa igũrũ rĩa nĩkĩĩ twagĩrĩirũo nĩ kũgitĩra ngoro ciitũ? Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 24, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ, Mbura ya mbembe, ngigĩ na nduma. Mbura ya mbembe, ngigĩ na nduma. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama kenda, kuma mũhari wa 13 nginya Thama 10 mũhari wa 29, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mĩthiro ĩno yahotire atĩa gũtũma Firaũni agarũre meciria make? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama kenda, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 13 tũkinyie wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ, Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Ũkĩra rũcinĩ tene ũkarũgame mbere ya Firaũni ũmwĩre atĩrĩ, 'Ũũ nĩguo Jehova Ngai wa Ahibirania ekuuga, Rekereria andũ akwa mathiĩ nĩgetha makahooe, kana ihinda rĩrĩ ngũtũmĩre mĩthiro yakwa yothe ya hinya, wee o hamwe na anene aku na andũ aku, nĩguo ũmenye atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhaana ta niĩ gũkũ thĩ guothe. Nĩ gũkorũo nginya rĩu nĩ ingĩhotete gũtambũrũkia guoko gwakwa ngakũhũũra na ngahũũra andũ aku na mũthiro ũrĩa ũngĩmũniinĩte inyuothe thĩ. No ngũrũgamĩtie nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kĩũmbe, atĩ nguonie hinya wakwa na atĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩhunjio thĩ yothe. No wĩyũmĩtie kũhinyĩrĩria andũ akwa na ũkagiria mathiĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, rũciũ ihinda ta rĩrĩ ngoiria mbura ya mbembe njũru mũno, ĩtarĩ yoira ĩngĩ tayo gũkũ bũrũri wa Misiri, kuuma rĩrĩa Misiri kwambĩrĩirie gũtũũrũo nginya rĩu. Gĩathane rĩu atĩ ũhiũ waku na indo ciothe iria ũrĩ nacio mĩgũnda itonyio handũ ingĩĩgitia, tondũ mbura ĩyo ya mbembe yoirĩra mũndũ o wothe ũrĩ nja, kana nyamũ ĩtarehetwo mũciĩ o yothe na ĩrĩ kũu mũgũnda no ĩgũkua. Anene acio a Firauni arĩa meetigĩrĩte kiugo kĩa Jehova makĩhiũha gũtonyia ngombo ciao na ũhiũ wao nyũmba thĩinĩ. No arĩa mateetigĩrire kiugo kĩa Jehova maatigire ngombo ciao na ũhiũ wao mĩgũnda-inĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama kenda, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 22 tũkinyie wa 29. Riugaga atĩrĩrĩ, Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Tambũrũkia guoko ũkũroretie matu-inĩ nĩgetha mbura ya mbembe yure bũrũri wa Misiri guothe, yurĩre andũ na nyamũ, na yurĩre kĩndũ gĩothe kĩrakũra mĩgũnda-inĩ ya bũrũri wa Misiri. Rĩrĩa Musa aatambũrũkirie rũthanju arũroretie matu-inĩ, Jehova agĩtũma kũgĩe na marurumĩ hamwe na mbura ya mbembe, naruo rũheni rũkĩhenũka thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akiuria mbura ya mbembe kũu bũrũri wa Misiri. Mbura ya mbembe ĩgĩkiura naruo rũheni rũkĩhenũka kũndũ guothe. Nĩkĩo kĩarĩ kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩũru mũno kĩonekanĩte bũrũri wothe wa Misiri kuuma wambĩrĩria gũtũũrũo nĩ andũ. Mbura ĩyo ya mbembe ĩkiura bũrũri wothe wa Misiri, ĩkiurĩra kĩndũ gĩothe kĩarĩ mũgũnda, andũ o hamwe na nyamũ. Ĩgĩthũkia kĩndũ gĩothe kĩarĩ mũgũnda na ĩgĩkahũra mĩtĩ yothe. Kũndũ kũrĩa mbura ĩyo ya mbembe ĩtoirire no bũrũri wa Gosheni, kũrĩa andũ a Isiraeli maarĩ. Nake Firaũni agĩĩta Musa na Harũni akĩmeera atĩrĩ, Ihinda rĩrĩ nĩnjĩhĩtie. Jehova nĩwe wa ma, niĩ na andũ akwa nĩtũhĩtĩtie. Hooyai Jehova, nĩgũkorwo nĩtũiganĩtie marurumĩ na mbura ya mbembe iria tuonete. Nĩngũmũrekereria mũthiĩ, mũtigũikara gũkũ rĩngĩ. Musa akĩmũcookeria atĩrĩ, Ndoima itũũra rĩrĩ inene, nĩngũtambũrũkia moko hooe Jehova. Marurumĩ nĩmegũthira, na gũtigũkorwo na mbura ĩngĩ ya mbembe, nĩgeetha ũmenye atĩ thĩ nĩ ya Jehova. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama kenda, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 30 tũrĩkĩrĩrie na wa 35. Riugaga atĩrĩrĩ, No nĩ njũĩ atĩ wee na anene aku mũtirĩ mũretigĩra Jehova Ngai. Ũguta na cairi nĩ ciathũkirio, nĩ ũndũ cairi nĩ yarutĩte magira, naguo ũguta ũkaruta kĩro. No rĩrĩ, ngano o na guthemethu itiathũkirio tondũ itiarĩ ngũrũ. Hĩndĩ ĩyo Musa akĩehera harĩ Firaũni na akiuma nja ya itũũra inene. Agĩtambũrũkia moko amaroretie na kũrĩ Jehova. Marurumĩ na mbura ya mbembe igĩthira, na gũtiacokire kuura. Rĩrĩa Firaũni onire atĩ mbura ya mbembe na marurumĩ nĩ ciathira akĩĩhia rĩngĩ. We na anene ake makĩũmia ngoro ciao. Nĩ ũndũ ũcio ngoro ya Firaũni yarĩ nyũmũ, na ndangĩarekereirie andũ a Isiraeli mathiĩ o ta ũrĩa Jehova aarĩtie na kanua ka Musa. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Thama 10, kuuma mũhari wa mbere nginya wa 29, no haha tũkwamba gũkinyia wa ĩtatũ. Riugaga atĩrĩrĩ, Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Thiĩ kũrĩ Firaũni nĩgũkorwo nĩnyũmĩtie ngoro yake na ngoro cia anene ake nĩgeetha ninge ciama ici ciakwa gatagatĩ-inĩ kao. Nĩguo mũkeeraga ciana cianyu na ciana ciacio ũrĩa ndokĩrĩire andũ a Misiri, na ũrĩa ndaringire ciama ciakwa gatagatĩ-inĩ kao, nĩguo mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Harũni magĩthiĩ kũrĩ Firaũni makĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai wa Ahibirania ekuuga ũũ, 'Ũgũikara nginya rĩ ũregete kũnjĩnyiihĩria? Rekereria andũ akwa mathiĩ, nĩgeetha makandungatĩre. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 10, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa ĩna tũkinyie wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ, Warega kũmarekereria-rĩ, rũciũ nĩngarehithia ngigĩ bũrũri ũyũ wanyu. Ikaiyũra thĩ imĩhumbĩre yage kuoneka. Nĩikarĩa kĩrĩa gĩothe gĩtigĩtio nĩ mbura ya mbembe, o na irĩe mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrakũra mĩgũnda-inĩ yanyu. Ikaiyũra nyũmba ciaku, na cia anene aku na cia andũ othe a Misiri, ũndũ maithe manyu kana maguuka manyu matarĩ mona kuuma rĩrĩa maambĩrĩirie gũtũũra bũrũri ũyũ nginya rĩu. Nake Musa akĩgarũrũka akĩeherera Firaũni. Anene a Firaũni makĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ nginya rĩ mũndũ ũyũ egũtũũra arĩ mũtego harĩ ithuĩ? Rekereria andũ aya mathiĩ nĩgeetha makahooe Jehova Ngai wao. Ndũramenya atĩ bũrũri wa Misiri nĩwanangĩtwo? Musa na Harũni magĩcookio kũrĩ Firaũni, nake akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mũkahooe Jehova Ngai wanyu. No rĩrĩ, nĩ arĩkũ megũthiĩ? Musa akĩmũcookeria atĩrĩ, Tũgũthiĩ na andũ aitũ arĩa ethĩ o na arĩa akũrũ, tũthiĩ na aanake na airĩtu aitũ, na tũthiĩ na ũhiũ witũ wothe, tondũ tũrathiĩ gũkũngũĩra Jehova na iruga inene. Firaũni akiuga atĩrĩ, Hĩ, kaĩ Jehova arogĩikara na inyuĩ ingĩmũrekereria mũthiĩ na atumia anyu na ciana cianyu-ĩ! Hatirĩ nganja mũrĩ na muoroto mũũru. Aca, thiĩi o arũme oiki, mũthiĩ mũhoe Jehova, nĩ gũkorũo ũguo nĩguo mũkoretwo mũkĩenda. Nao Musa na Haruni makĩingatwo makĩehera mbere ya Firauni. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 10, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 12 tũkinyie wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa bũrũri wa Misiri, nĩgetha ngigĩ ciũke ciyũre bũrũri ũyũ wothe, nacio irĩe kĩndũ gĩothe kĩrakũra mĩgũnda-inĩ, kĩrĩa gĩothe gĩatigirio nĩ mbura ya mbembe. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtambũrũkia rũthanju rwake igũrũ rĩa bũrũri wa Misiri, nake Jehova agĩtũma rũhuho ruumĩte irathĩro rũhurutane kũu bũrũri ũcio mũthenya wothe na ũtukũ wothe. Gũgĩkinya rũcinĩ rũhuho rũu nĩ rwarehete ngigĩ. Nacio ngigĩ icio ikĩhithũkĩra bũrũri wa Misiri wothe, na igĩikara kũndũ guothe bũrũri-inĩ irĩ nyingĩ mũno. Mbere ĩyo gũtiagĩte mũthiro wa ngigĩ ta ũcio na gũtikagĩa ũngĩ ta ũcio. Ikĩhumbĩra thĩ yothe o nginya ĩkĩira. Ikĩrĩa kĩrĩa gĩothe gĩatigarĩtio nĩ mbura ya mbembe, kĩrĩa gĩothe gĩakũraga mĩgũnda, o na matunda marĩa maarĩ mĩtĩ-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩigũ gĩatigarire mũtĩ-inĩ kana mũmera bũrũri-inĩ wothe wa Misiri. Nake Firaũni agĩĩta Musa na Harũni narua akĩmeera atĩrĩ, Nĩnjĩhĩirie Jehova Ngai wanyu, o na inyuĩ nĩndĩmwĩhĩirie. Rĩu ndekerai mehia makwa o rĩngĩ na mũhooe Jehova Ngai wanyu anjehererie mũthiro ũyũ mũũru. Hĩndĩ ĩyo Musa akĩeherera Firaũni agĩthiĩ akĩhooya Jehova. Nake Jehova akĩgarũra rũhuho, akĩrũtua rũhuho rũnene rwa kuuma ithũĩro, naruo rũkĩũmbũra ngigĩ icio, rũgĩcitwara Iria-inĩ Itune. Gũtirĩ gakigĩ o na kamwe gaatigarire bũrũri wa Misiri. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 10, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 20 tũkinyie wa 29. Riugaga atĩrĩrĩ, No Jehova akĩũmia ngoro ya Firauni, nake akĩrega kũrekereria andũ a Isiraeli mathiĩ. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Tambũrũkia guoko ũkũroretie igũrũ matu-inĩ, nĩgetha nduma ĩiyũre bũrũri wa Misiri, nduma ĩngĩhutĩka. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtambũrũkia guoko akũroretie igũrũ matu-inĩ, nayo nduma nene ĩkĩiyũra bũrũri wa Misiri mĩthenya ĩtatũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kuona ũrĩa ũngĩ kana oime gwake handũ ha mĩthenya ĩtatũ. No andũ a Isiraeli othe kũrĩa maaikaraga kwarĩ na ũtheri. Ningĩ Firaũni agĩĩta Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩi mũkahooe Jehova. O na atumia anyu na ciana no mathiĩ na inyuĩ, no rĩrĩ, mũtige ndũũru cianyu cia mbũri na cia ng'ombe. No Musa akĩmwĩra atĩrĩ, No nginya ũtwĩtĩkĩrie tũkarutĩre Jehova Ngai witũ magongona na maruta ma njino. Ũhiũ witũ no nginya tũthiĩ naguo, gũtirĩ o na ihũngũ tũgũtiga na thuutha. No nginya tũhũthĩre imwe ciacio tũkĩhooya Jehova Ngai witũ, na tũtingĩmenya nĩ irĩkũ irabatarania mahooya-inĩ nginya tũkinye kũu. No Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni, nake akĩrega kũmarekereria mathiĩ. Firaũni akĩĩra Musa atĩrĩ, Uma ũnjeherere! Wĩmenyerere ndũkanooke mbere yakwa rĩngĩ! Mũthenya ũrĩa ũkoona ũthiũ wakwa no gũkua ũgaakua. Musa akĩmũcookeria atĩrĩ, O ta ũguo woiga, ndigooka mbere yaku rĩngĩ. Nut yarĩ ngai ya Misiri ya matu na igũrũ, na kaingĩ nĩ yeragwo nĩ yathaga marĩa mekĩkaga mũhuro wa matu na gũkũ thĩ. Osirisi yarĩ ngai ya mĩmera na ũciari. Thĩinĩ wa Bibilia, mbura ya mbembe kaingĩ ĩnyitithanagio na ituĩro rĩa Ngai, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 28, mũhari wa 2 na mũhari wa 17, na Ezekieli 13, kuuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Hĩndĩ ya mũthiro ũyũ, arĩa mahithaga ũtonga wao kũndũ kwĩ na ũgitĩri nĩ makaagitĩrũo, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 9 mũhari wa 20 na wa 21. Mũndũ wothe rĩu nĩ ageragio. Nĩ magetĩkia kana matigetĩkia kiugo kĩa Ngai na meke ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai nĩ augire atĩ muoroto wa kũreka Firaũni atũũre nĩguo thĩ yothe ĩmũmenye, thĩinĩ wa Thama 9 mũhari wa 16. Mũthamaki wa Misiri rĩu nĩaugire nĩahĩtĩtie, no thutha ũcio akĩgarũra meciria. Ngai ya huhũkanio, mbaara na ngahĩha yetagwo Sethu. Hamwe na Isis, ciarĩ ngai cia ũrĩmi. Shu yarĩ ngai ya rĩera. Serapis yarĩ ngai ya ũnene, hinya wa ũciari, kũhonia, na ũtũũro wa thutha wa gũkua. Gũtirĩ ngai o na ĩmwe ya Misiri ĩngĩarũgamirie ituĩro rĩa Ngai, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 10 kuuma mũhari wa 4 nginya wa 20, tondũ mĩhianano nĩ indo cia tũhũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 44 kuuma mũhari wa 9 nginya wa 10, na kuuma mũhari wa 12 nginya wa 17. Ndungata cia Firauni nĩ ciamũthaithaga arekererie Aisiraeli mathiĩ, no akĩrega o rĩngĩ. Nĩ aageririe kũrehe ũndũ wa kũiguanĩra ũrĩa Musa aaregire na kĩhooto, amu atumia na ciana maarĩ gĩcunjĩ gĩa bata na matingĩeheririo ũthathaiya-inĩ na wĩtĩkio-inĩ wa rũrĩrĩ. Mũico-inĩ Ra nĩyo yarĩ ngai ĩrĩa nene mũno ya Misiri, ngai ya riũa. Thothu yarĩ ngai ya mweri. Gũtirĩ o na ĩmwe yacio yahotire kũrehe ũtheri. Firauni o rĩngĩ nĩ aageririe kũiguithania na Musa, no hatiarĩ uumithio. Mĩthenya ĩtatũ ya nduma nĩ yagũmĩire Misiri, no kũrĩa Aisiraeli maarĩ kwarĩ na ũtheri. Yarĩ njĩra njega atĩa ya kuonania ũtiganu ũyũ! Ĩndĩ o na bũrũri wake wang'ethanĩra na mĩnyamaro mĩũru atĩa, Firauni nĩ aatuĩte itua kũrũa na kwaga kwĩricũkwo. O na akorũo tũtiũĩ mĩoroto yake ya thĩinĩ-rĩ, harĩ handũ ĩngĩarĩ no mwĩtĩo tu. O na ũira warĩ wa hinya atĩa, o na ũrĩa gwathiaga na mbere kuonekanaga na ũhũthũ atĩa, o na ndungata ciake we mwene nĩ ciaugaga, Nĩ nginya rĩ mũndũ ũyũ egũtũũra arĩ mũtego harĩ ithuĩ? Rekereria andũ aya mathiĩ, nĩ getha makahoe Jehova Ngai wao. Ndũramenya atĩ bũrũri wa Misiri nĩ wanangĩtwo? Morĩtie ũguo thĩinĩ wa Thama 10, mũhari wa 7. Na thengia ya itua rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorũo oro hau mbere yake, thutha wa kwaria o ũguo hanini, Firauni no aaregire gwathĩkĩra wendi wa Ngai wa kũrekereria andũ mathiĩ. Nĩ mũhiano mwega atĩa wa ciugo ici! Mwĩtĩo ũrũmagĩrĩrũo nĩ mwanangĩko, roho wa mwĩtũũgĩrio ũkarũmĩrĩrũo nĩ kũgũa. Ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thimo 16, mũhari wa 18. Ĩno nĩ lesson ya inya, mũthenya wa Njumaa, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 25, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumaa ĩno nĩ, Rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Andũ ake Ngai nĩ metĩkĩririo magerere moritũ-inĩ ma kũnyarirũo nĩ andũ a Misiri nĩguo matikae kũheeneka igũrũ rĩa ũrĩa ũhoi wa ngai cia mĩhianano warĩ wa tũhũ. Kũhiũrania-inĩ gwake na Firauni, Mwathani nĩ onanirie rũmena rwake rwa ũhoi wa ngai ingĩ na wendi wake mũnene wa kũherithia mĩtugo ya kũnyamaria na kũhinyĩrĩria. Gũtiarĩ na kuonanio kwa hinya wa kũũmia ngoro ya mũthamaki. Ngai nĩ aaheire Firauni ũira ũrĩa wonekaga mũno wa hinya wa ũngai, no mũthamaki ũcio nĩ aaregire kwamũkĩra ũtheri. Kĩonereria o gĩothe kĩa hinya ũtaarĩ mĩhaka aaregire, nĩ gĩatũmaga ongerere ũregani wake. Mbegũ cia ũregani iria aahandire rĩrĩa aaregire kĩama kĩa mbere nĩ ciarehire magetha. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 268. Riũa na mweri ciarĩ indo cia gũthathaiyo kũrĩ andũ a Misiri. Nduma-inĩ ĩno ya kĩriga, andũ na ngai ciao othe nĩ maahahũrirũo nĩ hinya ũrĩa wahootanĩire ngombo ciao. Ĩndĩ o na warĩ ũndũ wa kũhahũra atĩa, ituĩro rĩrĩ rĩarĩ ũira wa tha cia Ngai na kuonania ndarĩ wendi wa kwananga. Nĩ aaheire andũ ihinda rĩa gwĩcũrania na kũhera mbere ya kũmarehera mũthiro wa mũico ũrĩa warĩ mũũru mũno. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 272. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Rongoreria makĩria kĩũria kĩa nĩ kĩĩ Firauni eĩtĩkĩririe akorũo na ngoro nyũmũ ũguo, ũthiũ-inĩ wa kĩrĩa kĩarĩ itua rĩrĩa rĩagĩrĩire, rekereria andũ mathiĩ. No no aaregire. Mũndũ angĩtuĩka wa kwĩhenia ũguo wothe atĩa? Nĩ mĩhaka ĩrĩkũ tũngĩĩruta ya gũtũguna ithuĩ ene kuuma haha ya ũrĩa tũngĩũmia ngoro mehia-inĩ ũũ atĩ nĩ tũtuaga matua moru mũno rĩrĩa itua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩ o hau maitho-inĩ maitũ? Nĩ andũ arĩkũ angĩ me Bibilia-inĩ mekire mahĩtia ta maya? Wĩcirie kwa mũhiano igũrũ rĩa Judasi. Kĩũria kĩa igĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩmwe gatagatĩ-inĩ ka mĩtangĩko ĩrĩa Firauni aareheire bũrũri na andũ ake, nĩ augire atĩrĩrĩ, Ihinda rĩrĩ nĩ njĩhĩtie. Mwathani nĩ ekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, no niĩ na andũ akwa nĩ tũhĩtĩtie. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thama 9, mũhari wa 27. Onakorwo warĩ ũira mwega mũno wa mehia ihinda-inĩ rĩu-rĩ, tũngĩmenya atĩa ndwarĩ wa ma? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩyo ya kana. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya gatano, na kĩongo kĩa lesson ĩyo ya gatano nĩ Bathaka. Bathaka ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 26 mweri wa Julaĩ nginya tarĩki 2 mweri wa August mwaka wa 2025. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ. Mwathani akũrathime na agwĩke wega na akĩrĩrĩrie kũigua mahoya maku.